Ngai nĩ Ngai na nĩ arĩ na ũhoti wa kũmba thĩ ĩno na mũthenya ũmwe. Okĩra rũcinĩ arĩkie wĩra wothe, no tamenya Ngai nĩ endete mũtaratara atĩ gĩkĩ kĩrũmĩrĩre gĩkĩ. We wainũka na during your free time ta wĩyũrie Ngai piũ aremirwo nĩkĩ kũrĩkia wĩra ũcio na one day. Ti kũremwo, anapenda mipangilio. Mungu anapenda sequence. Ngai nĩ endete akorwo we hana ndũrĩ mũbango na ũraigua wĩ mũhiano wa Ngai no nga magũrũ, no nga mũhana-inĩ magũrũ tu, no gũkũca. Ngai nĩ wa mũbango atĩ ngwĩka ũũ njoke nũmĩrĩri ũũ ndĩrigia no ũũ. Na nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩmwe ndiũ kana twarĩ gũkũ kana Cool Breeze, Ngai nĩ endete andũ me mũbango tondũ ibuku rĩa Thaburi rĩa thimo, na tiguo ndĩrahunjia no kwaria hanini. Ibuku rĩa thimo riugaga to man belongs the plan. I don't know whether you know that. I mean, to man belongs the plan and direction comes from God. No mũbango ti wa Ngai. Ngai akwĩkĩraga magũrũ maku direction, but plan belongs to you. Kama hutajipanga utapangwa. You must understand ndĩranjĩrĩria ha ndĩkĩrie ha na kĩndũ kĩu ndĩrenda gwĩka gĩkagwo atĩa. Koguo twĩ January wagĩrĩirwo gũkorwo ũĩ nginya mweri wa ĩtandatũ ũgakorwo gĩka atĩa nĩgetha plan ĩyo mĩnengere Ngai. Andũ arĩa makaga na arĩa marũgamagĩrĩra mĩako nĩ moĩ wega biũ nyũmba ona ici wonaga ndaihu gũkũ nginya KICC yambĩrĩirie karatathi-inĩ. I don't know whether you know that. Kana tiguo chairman yambagĩrĩria kĩ-inĩ karatathi-inĩ ĩkanengerwo mũndũ wĩtagwo mũcori architect akamĩcorera karatathi-inĩ ĩkarĩka nginya igũrũ. No ngĩthi site ici serious ciakagwo nĩ ma engineer na constructors tiga mũndũ ũreyakĩra, no nginya hekĩrwo kĩbaũ kĩronania nyũmba ĩyo ũrĩa ĩgakorwo ĩhana yarĩka. Wona kĩbaũ na nĩ site ĩno nĩ nyũmba ĩno ũrĩa ĩgakorwo. Nginya andũ amwe marĩhaga rent ĩrĩa ũgũkũ koroga mona ũrĩa ĩhana. Mũndũ akeyoera magũraga plan by the way you are realtor off plan makagũra nyũmba ĩyo plan na nĩ kuona mona okogwa mũndũ auga nĩ ndambuka floor ya kerĩ na ndarĩ amĩona ndĩtindĩku. No mũmĩaki nĩ anengerire mũcori akĩmĩruta idea-inĩ ĩkĩingĩra plan-inĩ, then plan ĩyo ĩkanengerwo bundi akarũmĩrĩra every bit of it. If you are here na ndũrĩ plan wĩ nayo, ndũrĩ kĩndũ ũcorete ona ndũrĩmenya biũ, no gweterera Ngai. Njetereire Ngai. Ũkũhana mami witũ ndamũkorire handũ hetagwo kapteni mathaa ma thaa kenda ahũtie mena atumia angĩ ngĩmũria nĩ kwa kĩnjĩra atĩ Moi nĩ ekũgeraga hau. Ti Moi nĩ arathiĩ Nyahururu, Moi nĩ arathiĩ Nyahururu nĩkĩo meyumĩrĩtie magĩithie mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo agerire ya Naikuru kĩmwĩra mami Moi ona ti kũkĩrĩkia arakĩrĩkia ũrĩa gwĩkaga tũtinũke. Ũkĩgĩeterera Ngai Gĩthũrai agera ya Kayore. Njetereire Ngai o ũguo kona ũru na nĩ tũrĩ andũ ega mũno nyendete mũno ahoreria honoku biũ matarĩ ũru na mũndũ no gũkenakena ũguo na gũtanya Ngai nĩ egũka. Acio ũthamaki-inĩ ũyũ matirĩ handũ tondũ Bible yugaga kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania ũthamaki wa Ngai nĩ wa andũ arĩa violent. Isi kitu ya wapole. It does not belong to cool guys. No, and the violent shall take it by force. Negorete radio-inĩ mũno ona TV-inĩ tuĩka mũndũ wa kũ negotiate your life. Negotiate your life. Ti kiugo gĩothe amen. No, negotiate your life. Jakubu negotiate pio na kila mũraika ndũngiuma ũtandathimĩte. You cannot go. Na ndĩrakwĩrire sande Petro negotiate na Mwathani. Agĩta Mwathani kĩmũrathikĩrĩria mũndũ
Hento maundu twagirire korora na tugithiaga no ni kira kia muhitiirie ni migate ria marire akiona ikabu iria ciongani na matina neo akirigwo kai mundu atuigaga ha ito ikabu 12 tungiaringwo mundu giake na twari andu 12 riu ri akima hiki mwathani twarikia hane tukwaria riu ndata wone magitua kumogwo kigucia Jesu kado kimura nditi atini na nguru muthuri uyu nditi ndukanguya ati atini kanitha ndiratura no ngwendaga atiriri amwe aituri tatigiria atumia aitu na tugitiga mawira na tugitiga ciana ngoda unjire niki tukona ucio ti mundu mukigu negotiate your life. Amen. Ona wikaire thiri mukaguthukira kibandi ugathoma wari ukayuria ikajare wari we yuria kaidare wari ukona niri ukaririkana to no henio ne kariri no henio ne makeups makeups no ikohenio ri okuo no henio ne icoka ndabasi ukona kamwiri no kega ne uihuritie no guthukagira ID rora haria date of birth urore wina makereka maigana utare na makomi gaya na makomi ni meguguteithia kumenya wiha yo kauna 10 okoha wacoke yuria tiriri ndinaki ndiha ni ndiciana ni ndahikire ni ndahikanirie ni gwakwa ni ndirihagira nyumba ni thomithagia ciana ni iriaga ni humbaga gwakwa njirigireire guthiko ngatuika ki without negotiating tondu muthini watindo kuhana makanga maria marihagwo mbeca makaria tondu na rucio bara ona rucio ngagiuka icio akanywa ona rucio ngire haha icio akanywa kana mafundi ona rucio ngire na matano mafundi marihagwo ngire na matano thiko ici akamenya ai icio na ingicinywa ciothe na gaceni rucio ngire okoroga rucio ona hindi yani ni assured no akathondeka ingi no akariganirwo kwi muthenya gokira maguru marege gukunjuka mahiga mau mareme kueka. Where will you be? Negotiate your life. Walikia korona kifande muni arora gatha still na korwo ya above 40 na we haha ni urajigua ni wega gukuaga ugakua we wiki ugakua tu igiteine gwaku urorete TV ugakua guo ugatamburukia muthikire waku na niko ingekuara ici ingithikoko nea mashakaya nea mangiuka hihi nie ndewa aria mekiragwo grupu hado hakuga thanks for the ad okona left ita 20 iromaniriire yuri oguo oco yuri etiriri na tondu kore maugaga oria ngathiko ni sawa. Let me tell you, I'll come to teach you gukua na guthiko what it means. Biblia ni aritie muno horo wa guthiko wega ne kauga hau kwaga guthiko wega ukiritwo ni kihuno ono ngekate no ukaga guthiko wega we uragio guo kanitha witu no uke diborasi no moke bishofu no oke igithiko na ithandu kuri hana atia ukona mathiko mothe grupu ne sofi wiki ungekoro kuwa githa ithandu toeni tu tushikirie magithuthituraga leo ni huyu kesho ni wewe ati ndokenjera we mundu tateithanagia uraningiriria tumuteithia wake ugithituraga ate na guthitura ate rucio nini na we ndateithanagia ya we hau ukarikia mathiko wega wanaho ukona cifwaria andu amuhiriga na mutungatiri na ni wakunikwo ukarora mutumia na ciana thutha wa ngari cia mathiko ciothe gukura na cifu gucoka kona tata wa moro guthie cucu warigia guka Joithi mama Jerry othe ni mathie yuria bas riu ndi haria mugunda mutumia na ciana meha kiu kecokeria we mwene kiu ti kanitha
Koria muthuri wakwa na ciana meha tondu mandiga hau mandiga wari kiugo kagurumo ko hahukite ni maria wona ugoka tugathira mbere na uturo. Si hapo nimekusaidia? Did I tell you something? Ugo waino kwa muthe enda ukufe kidogo. Ntivio ndo gathivio kidogo tu. Then you wake up tomorrow rejuvenated to plan your life. I preached on Sunday. Na ndiraragia Ngai tondu mwaka uyu kuma rira ndambiriirie ngoretwo ngihe andu hinya na hope ati nduguthi kundu ndugukua, you'll make it. Ngai ura wekite ni egwika ringi. I started on Kameme TV. Gikora huthira hakiri, use your brain. Use your brain. Huthira hakiri gutuika kindu na guthiko na solve problems. And I was asking God, ni ati ongikwenda Nigeria andu aya mweri ni guthira rathira wa mbere tuthi wa keri. Na Ngai randeithia ndimufundithie maundu mana. Na icio gukorwo iceri cinya. I will teach you about someone called Jochebed. Jochebed. Yetagwo Jochebed. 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 Dare kanina Jochebed ni ngumuthomithia uhoro wa Egyptian midwives. Atumia aria maciarithanagia Misri. I'll teach you about them. I'm happy you are taking those notes. I'll teach you about Miriam. Then after Miriam, I'll teach you about Zipporah. Kogo dena sade inya. Dari kioguo. Akipasta murithi na cia gemabe mahuja hujie na ni gude to mai. After those 4 sessions. Kogo, it will be short, not very long, very short. Now more than Gwabreliana na Jochebed. Jochebed niwe nyina wa Musa. Niwe nyina wa Musa. Nugu etagwo Jochebed. You can say Jochebed. Jochebed. Kanokia de kemami wa Musa. The principle of Jochebed kana principle ere momekaga unique. The principle that made her unique is the principle that I'll teach you this day today, the day of January 2021. You apply that principle, it will make you unique. Say amen. Oka principle kamwe tu. Otuweka modo wa mwanya among andu aria mukoragwo nao na among maisha-ini mako kana gatagataka andu aria mo interactaga nao kana mates. Todo Jochebed principle yake ni tumaga ashine among many influential ladies. Her principle adamara de kanoti principle yake etagwo let go. Let go. Akonura dekadeka na capital letter how let go. Akora hudira tablet yaku kana note ya thimu yaku. I know in Android we have notes, in iPhone we have the note. You can go to your notes and highlight the principle. Yeah, Jochebed etago kana etago let go. Let go. Otukone jikaraga the mono dauma radio ine getwiria Ngai. Like today I slept at kedo dai komine musharushini. Na roa Ngai ekundeithagia atiriri. Andu ingi na tuhunjirie muno. Na tukama hunjiria muno andu a Ngai. Matingiote kuma haria mari. Tondu ni mohanetio na maundu mahitukire. 1. They are so much attached to their past. And the material kuthekerera past. Sometimes when you are so silent, dirikanaga
kana njiguaga ta ndirahunjia ruraya in an international conference kana ta DKICC speaking to international congregation, and I believe agikorwo twina ando Germany guku wanja and the rest na agi by faith magmita mafururi maingi haha by faith. Amen. Ando ingi matioe o ndirauga past ndiagireirwo gukuriria. Past should make you laugh. Niki undu muhituku pastor ndwagirwo gukuriria, wagirwo guguthekia. Niki tondu uria wothe we thutha waku ni urimu, ni ujinga wako huo, tondu maria uyu muthe ndwamoiyo. Okay, haya ngukwira atia ithe ndumite wana-ini, kuma wana-ini ugokothite maturity-ini. Riu githe ndwagirwo kuririkana hindi wikairitu arende ciana me haha mwahuraga mbanya mukaruga uguo nginya na mukwa mambirikani. Riu ucio no ukuririe githe ndwagirwo na wacamani na mwarugaga nao mukaririkana mugithekaga. Taririkana we ona waguthagwo na kambere kana mutu kana kwanyu mwamitaga atia ndietagwo mbanya witu eta kwanyu etagwo mbanya ile tumanyitaga kuo uguo he mundu na mubira muno ukona uguo aruga ukagera thi kana mwana uyu eka uguo kahituka age riu wagirwo waririkana tundu tuu ugatheka ti kurira ati ni waguthagwo na mubira ugathekerera urimu icio ni undu cia gugukenia. Umuthi no nginya woe mess ciaku ciothe wamesete tene ucitue fan, utue indo cia guthekererwo. Ona kana njera wari make it fun. Kana kuhikio wahikirio giteo make it a fun. Ona ugiro kuririkanaga boy iyo ugatheka muno nginya ukona wari wa wana kuhikio mundu ta ucio gikatheka kai ndahanaga ta tukiagana na mugoma ya Ngai. Ona niema Ngai ucio tu no ukuriria. You should laugh at that. Adoige pastor matire praise po ya jockey bed mohe to hau na mengano daihumo no ciore maneko full of bitterness. Akora no igatiro ni mamwanyu thekerera undu ucio. Ni ndi mwiraga ngiuma gwitu ni murango wa kurirwo ni andu eri mami na Jerry witu na ngiuma ndi murakaru muno ndaikire hinda-ini muno itarenda kuona mami tondu waguthi ngwataniro ambite akangutha na ruku angora ngithoma Bible ithatu ya Gikuyu na Githungu na Githweri kurora kana verse irauga undu umwe na hindi ni mathaa ma mugunda. Thutha ucio ngiuma ngithie kwene fellowship yathira tugithi kwa mwanake wetagwo Cege ngioka thaa thita mugwanja-ini ndi hanene ndarora thingira wakwa ngiona murango ni muiru ngicira ni rangi mahakiire uguo ti koira ni nduma ni mwanya uria wa murango gukurwo ni nduma ya nyumba ndirona ndoka ndeka uguo ngikora hatire murango na machungu ngihaicorere ngikoma gutari ndokira ngiuria Njeri akinjira iria bao iria ndigaru niguo turarugire naguo hwai mami araugire wehere guko pio ngiuga niguo I just left today niguo thekaga amwanyu maikeirio nguo nja no muthi urio hau na nginya nguo iria ciaikagio ngineo ndungikira icio kwanja tha ici no utheke muno netu ona uraririo ni nguo tangioya no uturaga hani ndaikeirio nguo nja iriku ciria cigana. Just laugh at past. Let go. Come on, tell your neighbor, let go. Wachilia hiyo. Taru korwo meciria makwa me maundu-ini maria ndekeirwo mwe muto ndige muvite mashikiri ciakwa cigerio stuck mwe muto. Gutire mundu haha ona uria muhoreri biu utarikire mahandu. You must have a scar. Mwiri maru maguru mugongo wanatihio pastini ugigoka ode kujira na kila makio nigeturaga
no kuona ukionagwo. Scars are not painful. They just remind you. Nderire Jerry witu nie ndi murugi ngerawa atari ona akinjira rugathe gingiria ngicoka thutha kwanja ndamwirire riu nie ndiraruga na style ya gicaina ya guka ngomete ti kuruga ho ngicoka thutha ngioka thibindi no ndokire ngereire thigini icio thiini ngitarura nguo muno nake agikoma haria ni gutheka kinjira ni ndona uria ungiruga. You can need do. Sky icio nicio he nicio rimo-ini citiagĩrĩirwo kũndura thaici. Mbona ukaya kwa hiyo ũngĩtĩkĩria ngoro yaku gũcinki nĩkĩ? Akorwo nĩ mwana watigirwo nake nĩ mũndũrũme kĩu nĩ kĩrema. That's a scar of love. We wamuona ũkaririkana nĩ kwarĩ ũndũ ta ũyũ no ndirĩ na bitterness. Because the carryovers of the bitterness nĩ igũgũtũma ũhane ta maĩ marĩa matathereraga. Na nĩ maĩ matathereraga nĩ marĩ mĩrimũ na nĩ marĩ rumbu. You must start moving that jockey bed. Arĩa angĩ matikwamĩte kũu ona matirĩ thĩinĩ na past, makwamĩte thĩinĩ wa present. Tondũ nĩ ndathomire na nĩ ndĩ diploma na nĩ ndĩ degree, koguo nĩ ndakwamire degree-inĩ ĩyo. Ndĩrĩ wĩra ndĩgũteithagia. Practical constructions makanĩrĩra wĩra wanake gwaka. Ndũngĩthiĩ mũjengo ũthũkũme ngiri ĩyo ĩrathũkũmwo nĩ arĩa angĩ simply because you have a degree. You are stuck there. Ũmũthĩ njũkire gũkwĩra na ko nĩ degree cio let go. Akorwo itiragũteithia let go. Kũrĩ arũme meho manyitana na mũhiki mahana ngũha. Mũndũ nĩ aragwĩka ũru nĩ arakũhat na ndũngĩreka thiĩ. You feel so much attached. Na nĩwega cema nĩ njĩrĩ kuna mũcemani wa thuri tondũ arũme kwanja nĩ marĩ thĩna rĩmwe mĩtwe. When you run hand kũthira ũrathira piu ma. The affection is too much. Tarĩ gũkũ nĩ Nairobi. Ini Nairobi. Arũme arĩa mũhaha mũnjigue. Gũkũ Nairobi tũkire gwetha mbia ti gwetha wendo arĩ mũingĩ gĩcagi. Na tũtiokire gwetha wĩra, tũkire gwetha mbia, wĩra warĩ mũingĩ gĩcagi nginya wa kũrĩma na gũcina makara na kũrĩithia na kwenja marima gwakuo na kwenja ciora gũkwamũra ngari. Ti wĩra tũkire gwetha, wĩra warĩ mũingĩ. Kana kwanyu gũtiarĩ wĩra? Gĩcagi kwanyu gũtiarĩ wĩra mũraya? Ona rĩu gĩcagi gũtirĩ wĩra? Nĩkĩ twagerire gũkũ? Cokia ũtindagio nĩ I love you. Munyitane na mundu kiroko I love you gugikia. Mathaa ithatũ how are you darling? Thaa 4:30 umekula baby. Kwenda huko. Shaitani ashindwe na Mungu. Thaa 7 hane huko. Thaa 8 darling. Nikiureka we. Hiyo sio ile ilituleta huku. Na una hadhuri. Ugote bao. You know love is addictive. Ukonyuithio dawa. Utakuwa mjinga. Mamu anyurika kwa onesi yao. Why did you get radio in? You must identify your needs, your problem. Fata waku niki. Kiniki fata ilio nikio. Negata tukapik. Kile agitari kio. Don't be so much attached. Lemo mtu ni oraga na maguru. Na maguru go kufu. Na dokana trade man arome dokana trade odrume waku na igo yaku na wendo. Don't be intimidated. Ateli toto muna akwera I love you agwikagera kwenda inukagetha irie kwenda tondu ni gikwendete muno ithara ho ungimenya uria ngwendete. Onyenda inukagetha irie kwenda. You cannot intimidate me. No. Heke ndo takitredi. Kũngĩgakinya nĩ handũ ra sacrifice your ego kama ũndũrũme let go.
aikone andora sacrifice otumia waku, let go. That's principle. Yeah, Jochebed. Let me go to the Bible now. Exodus chapter 2, verse number 1. Hey. Maya na maundu maria unjiraga pastor ati andu maugaga ni meko deliverance magithikiriria sermon. I believe so. This is the one. Are you there? Exodus chapter? Exodus 2 verse number 1. Na riri ni kwari mundu umwe wa nyumba ya Lawi wahikirie muiritu umwe wa nyumba oro iyo ya Lawi. Nake mundu wanja ucio akigia ihu agiciara kahi, na riria onire ati ni kana gathaka muno agikahitha mieri 3. Na riri on abotigira hau. Look at me. Mundu wanja akigia ihu tamaria tugiaga. Shone ki mabiashara akigia ihu agicoka agiciara kahi, akarora hari akiona ni gathaka muno. Tore andu amwe maroraga maratathi mao ma thukuru akona diploma, joke thie meidi ni thaka muno. You hold kimundu gikitigetige na niko kindeithagia. You hold nyume kwa mundu mukoyo na kindu maugana kufugwo ni muthaka muno. Akikara anyitite kana gaka ate kuririkana kana in total ignorance yate muthamaki neugite twana tuothe twa miaka 2 gucoka na thi twike ate. Can you imagine? Tondu aria gegathaka, tondu aria kindu kiu wikaga gikiega, tondu aria wi muthomu gigakoima chance ya let go getha Ngai arute wira we mwene. It's a principled God. Na Ngai arutaga na ndorame principles. Akihitha kana ogwo ni kuga ha hena bara, tondu mwana wa miaka wa mweri 2 3 ina ni ariraga etiguo. Koguo wira wa Jochebed waririria kana karegamba ahingire kana kana nyondo na ria rihera hariwe andura magire kumanage tondu tu menyitithanitie natuo ni marihaga thogora munene nene nginya ukiroreragwo ni andu nomo. Scostily to mamu wa Musa ndangĩathire kundu kana gatikarire kaiguike kwe kana kuria na andu mauge twana turia muroraga ri kure kunaye. Koguo no nginya kahithwo ni nginya kangiagambire kana runyondo ndukanaikara na life na ndukana entertain lifestyle ya guguturia na guoya kana kuhitha. It will cost you much. Kana gathi kuga kana nyondo mweri wa 3 agikinya haria ndiramufundithia kiona no hapana thoma pastor Muriithi no riri na riri riria onire ati ndangihota gutura akahithite akiona ndihota gutura ndikahithite omothe niguo muthenya wa yundu icio toire ore uihithite okuga tondu ndihota gutura ndiragio ni kiundu ndenyiteire tondu kiari kiega ni wendo wa mundu watiganire nani tondu ari mwega ni wira ndurendiraga tondu ndarugamirio wira wari mwega na nikionaga riria ndumekore treatment makaguruka na nge makarigo ni depression wario ni kiukagua aha nirio gwa rugamio wira aha nirio gwa hindi ya corona aha nirio gwa teo aha nirio gwa mukakua aha nirio gwa murume akua aha nirio gwa tahwo aha nirio gwa mwana morio akua ona ndaikarire morio wakora muteithagia akua omothe ndirenda utigane na yundu icio. Be a free man. Yes. Be a free man. Let go. Na ndugeciria thina kwi mundu gagukwira itha wacikonde methi tigire auga mutoro na muoyo ti kibandi kira gia thirikari kiora na ndongekuo ucio mwendaine muno uga oragwo miakere kore tundi mutungatiri nie ngithomete maundu ngamaka ndana githikana kundu kurarirwo andu magirikage nginya hakuhi mete menge ni kurira no ndagika ya MC kuga andu agoko mararira hameria na wa Nairobi hameria merirwo hama ciao ukoraga othera-ini ya irio
othe nginya uri okugaga ena irio mucere o kimucere kihana ulikuwa jariti ogu na mai mwena uyu kana mai njegeke uguo na ndagika thate twendi thiru niwe uguka nginya mamu wanyu your own mother akorogora-inĩ ya ndubia no hete cuka kana reheirwo gacai gake hau ikombe-inĩ na nĩ wathikwo. I will have to tell you, nothing will stop. Nothing will stop. The best thing you can do nĩ kuga ta Jochebed, ndikũhitha mwana ũyũ haha rĩngĩ, ndikũhitha rĩngĩ, rĩu nĩ kũret go kama mbaya. Ai thomera agigathondekera gathandũkũ ka marura akimenya rĩu haha nĩ heo kĩondo kĩmwe kĩa offering nĩ mũndũ wĩna kĩo. Thank you. Akĩnyita gĩthandũkũ ona gaka nĩ kega mũno kwanja tondũ kahana gakuogothanio na marura nĩ ikabũ iria nĩ mo ikabũ iria cia tene iria cia kuogothwo. Akĩnyita kondo kau ka marura agĩka atĩa? agigathinga na rami wega gũkũ nja wega na rami. agicoka agikahaka rami mutwe katweku agicoka akihaka rami mutwe katweku nĩ gũsilfio agikira kana kau thĩinĩ agikaiga ithanjĩ-inĩ thĩinĩ. Ta imagine ndenda wone rĩu na wetĩkĩre tũtwarane mũndũ ũkoretwo na kĩũndũ endete mũno no nĩkĩo thĩna waku nĩkĩo maithori maku ũtũraga ũhana totũire mocarĩ tondũ gĩkũyũ kiugaga mũikarania na kĩimba ndagaga maithori tũtithikaga andũ nĩ kũmamena tũmathikaga nĩgetha maithori mathire tondũ thutha wa mathiko gũtirĩ maithori. No twende mũno our loved ones tũikaraga nao kũu nyũmba marĩ o muoyo marĩ o akuo akome tu kũu mũkoragwo nake no nawe ndũgatiga gũcakaya. Koguo wega nĩgetha macakaya mathire nĩ tũthiĩ mathi rĩu tũkenyitithie kakabũ rĩu nĩ kweherera. Rĩu mũtumia ũyũ Jochebed nĩ atonya thĩinĩ wa principle ya kweherera gĩkĩ kĩa mũgia mĩeri ĩtatũ akĩmenya kana gaka kwanja nginya ndakahete rĩtwa aikĩra ona ngwendete ũguo. Time has come for me to let you go. Come on, let answer me. I say let go. Kĩu gĩothe kĩhĩtũku kana kĩho thaa ici no na kĩho esikei nĩ thĩna. It's pain to you. Ona thaa ici nĩ pain kana nĩ wĩra kana kĩndũ gĩothe kĩratũmorĩre. Weka hapa. Hey! Ikira handũ. Athoko maugaga atĩrĩrĩ ati if you have a bird let it fly. If it were yours, it will fly back. It comes. Okay, tauga mami itu. Let the bird fly, and if it comes back to you, it was meant for you. And if it does not come back, it was not meant for you. Okay, that means kula de menato nyoni tutari twao. Na negetha umenye kana nĩ gakure reke gathie negetha korwo nĩ gakure negegũcoka no korwo ti gakure ũguo nĩ nyoni ya nĩ ũrarĩithagia. Ndathire Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Marumaneti na hau mũtumia ũmwe handũ arathiĩte kũgũra mbũri akĩnyenderia nganga kĩnjĩra ũkangũnengere nganga mũtungati nĩ ndakena mũno nĩwe kĩnyenderia nganga kĩnjĩra ici itirĩ ũhoro nĩ horeru cia gũtũrĩkithanio ngĩkua nganga ithathatũ ngĩũka nacio mũciĩ ngĩcikia kiugũ hamwe na ngũkũ. Mũthenya ũmwe oni ngĩra mũndũ wa wĩra hingũrĩra ngũkũ ici goteri waĩ o ũndũ ũmwe na nganga akotarĩ werorera indo ikĩinũka nderoreire nganga icio na nganga ndagũrĩte ngiri na matatũ nderoreire ũguo ciothe igĩcoka na kwao. Mũthĩ ũguo ndaririkana if they didn't come back
Ladies, young ladies, tajikai oguo airetu na megoko airetu tio tikai koje koguo ati na gosle fanya hivi kabisa kabisa. Niki mundu kiu giathire ndoreke kifry akone giakure nige goka na koro was not meant for you. Let go. Let go. If it anything, kitu giothe kiminetwo ni giaku na koro Ngai na ugite degree o wathomire certificate icio wina cio ni ugacirira mana ugacirira na koro ticio you'll do something else. Oyo mutumia ndamurutire thibitari agithondekana na thaa ici ni riria twirigite kuria gwitu kindu kia urigitani akirigita mundu akirihwo agukana bia tukiria ngwiciria kwari aruvini rukenge kendo aruvini na miaka ta iri mwana kama miaka 19 riu ugo 17 years ago. We have not benefited from her education hata kidogo. Today she manages businesses todo to ginya ke watho meturia kio. Let it go. Release. God can take you somewhere else. God can direct you to something else. And if that thing was meant for you, it shall fly back to you. Are we together? Tuko pamoja. Rekereria. Joki bed. Akemenya ikikorwa na kana gaka guku. Ginya nie. Ginya ko. Ginya ithe amuramu. Toru thina ini. Ikira kana hau. Ndio wone aria mutahotaga gutiga kindu aria mutahotaga kweherera undu ti thaa icio hana ta muguruki to mutumia ni apakire agithie wina depression riu to muthuri na apakire agithie na atumia ngemutura maguga my friend no ajike oguo my friend. So what? Ado tore how your friend ni gukena arakena togecire ni raithi wekira Musa haha your son na mukis oguo ate bai na mutwara ko ti thibitari ate aboretam bataje mameraga ko rori maine eu tani tugithie na inyu kinya roi na wathi gutiga rukengio ciarite rumite nda yaku mai na thakame ikauma thiini waku akonga nyondo ciaku tuhutinda mukigeu ndamuteithitie nigu ndimuthondekete mwana mucienda teagwo mwana mucienda teagwo no ajike oguo. Let go. Release. Agemunyita roe na mutwe wake ni oi no kure roe roro iho mwana ucio ni athie. Number 2 nekoregeto kindu gitagwo flash flood keguo giokaga na kuu kwa nyitikuru yami tarano iguaga ku na ifasha gwitagwo Hell's Gate kuria youth ya kanitha omwe thiete gucera yakwiriire gutiatatete itatona rimwe na ifasha mbura yaurite kundu kungi na omeku mikuru ni Hell's Gate make have fun. Flash flood yumire kundu kungi okire ta ikombe ogwo nyina wa Musa ni oimaya mothe joki bed ni oi no ngoro-ini ni atuite I let go. Akoro we wakwa we mwana uyu kahigaka akonga yugite we wakwa ndogokua magikua aya marora gwathe wa miaka iri othe muthamaki nugite mundu we anda miaka iri oragwo wakahi we ni amenyaga akoro we wakwa Ngai egukuhonokia herohio rwa muthamaki etagwo virao na no agakuhonokia gwe keguo kia mae na no agakuhonokia kore maria nyamo ireaga ndo ni agakuhonokia kore mamba cikoragwo roe ni agakuhonokia kwehehoya pneumonia ere kwigukora roe ni agakuhonokia kwe rwage roria rugukora roe ndagutigo gwatine munene but ni let go no Ngai akone ugete we wakware yes no kandehera we ere kurithagia
I want to preach to you. Oh my God. Kiria giothe Ngai ugite ni giaku gitirathi kwa mundu. Na kuria Ngai ugite no gakinya no gakinya. Yes. No we nindire we mwene. Ona corona yoka na covid yo na andu. Hari ori. Ngai no agakurigiceria. No we yuragire we mwene. Ndimwira kaundu andu ingi ni kuyuraga meyuraga ni kunyita maundu. Samson tikoragwo ragiro ni kuyuraga. Samson tikoragwo. Samson committed a progressive suicide. Mwalimu wa githungu niguo mundu augaga abangire progress, yani kuyuraga kwari na process. That's progressive, continuous. Agithondeka uria we gukua kahora tondu ambiriirie kuyuraga na Delila. Ambiriirie kumenya na Munaziri na nere tonda kare kindu ya gukua ndakahutie kihutia kiimba. Agicoka ho agikararia nyina na ithe akirwo tigana muhiki na hikia nduriri akira nyina ngurira ucio niwe ndirenda na ni arakanio akianjia we mwene kwiyuraga agithia gikigio ni Delila tondu mandiko maugaga Delila niwe wari queen wa Filisti theni wothaka guku tumetaga Miss Kenya niwe wari Miss kou wa beauty muhiki muthaka muno niwe watumire gukage seduce Samson na nyina ni aramwira Zami tigana mundu uyu nake akarumia decorate go uthaka uyu wothe yale marationaga nake ndiraga andu athiete ku na watu akiniuliza kwa wapi Ndeli tasema Ndeli yako akero ni nyina please tigana muhiki uyu ni andu andurire akera nyina nie ni ndiuwe mina jinau ni ndiuwe akero andu aya no makuraga niwe ni turwaga nao na niwe urathi ukoraga andu ao mena grudge nawe akamura nie ndi muru haha mami onawe ni uwe hamwe na wa haha ona ni moi nie ndire mwega matamba goguo ni kimami uranjira ati Afilisti ni kiharimi ria ndiroragire ngiri igere ni kimaranje kire na ndiroragire ngiri igere ndi nyiki mina jinauo mine ndiuwe matha hapa mathi ai we ni acha tu we tigana nie niwe we yuragire athia komera ciero cia Delila akimunyua ndeto iria ciothe ndaga riria muri hinya koragwo njwire-ini amukomirie kero-ini giake ariraxite ni wendo Delila agiuta kinyuthi makirenga ikundo mugwanja ciari njwire yake ciarikia kurengwo makimuoha moko agicoka akimwenjoy Samson ukira Filisti mokire ukiro ndiru na uria wikaga the Bible says na muthie muthome okira eugire atiriri ngukira uria njukiraga ndiribaribe uria ndiribaribaga hura mandanga uria huraga tikabange uria bangaga ng'ambe uria ng'ambaga hau ng'ambe kia njiki oguo hia ndimarikirie no riria thire gwika oguo agikora makosa hatire makosa already hinya ni uthi oro wake ni muthi Biblia ugaga agikora ahano mundu wa kawaida Delila amuthakagia tondu ngithakia kanya hau uguo nginya mwikage uguo Samsoni ndagikio ni ria menyire hatirari wendo mutumia uyu ni wira arari ona hatire swita hatire ni mo ni thigari igirwo akihurwo na ndiroba cia hindi iyo ona Delila ndari hau ni agirwo ni ngari cia nene akiribia thiku gira riu State House tondu akihetwo ira ni thirikari hathi kueshaki macokire gutungana umenye ndu matire tha horo teno iyo ire oguo tondu Samson kindu kia mbere anyitwo ni thigari maikeirie kahiu haha ritho rikiruganja riri kahiu rikiruganja agitigwo na marima makonasi auma hau ndu akumuthirikia bakimutua mufungwa na gutire mundu ngimuriria kana mugire nyina ni mamurusi agithia kibundithio kuhuha ngano riu ahuhagira ngano oguo na tondu ari na kiuga kinene agagikaga bituko icio ciari cia guthaka riu riria kwina ageni State House KICC Samson akagirwo agagikira ageni bituko magatheka kwaja Filisti magera mundu uria riu tumuone ni kumwenjoy ta imagine Delila haitable arorete muthuri uria wari wake no Samson ni arito but he could not let go
Ngai akundeithagia atiriri utuku njuke ndimwire rekiai maundu muone uria gwika. Release things, let some things go. Hatred, bitterness, rumena, machungu, ma attachment mahituku, kindu githire na giathii no unyitite. Henya mweho njiguagira tha muno nie. Mweho njiguagira tha muno Lydia. Ndimiguagira tha fiu. Nyamu itagwo ngokoma. Ni ngokoma gitita. Enyitaga ndego haha gutuire ng'ombe guku. Na ona nake koma kinoreire hoi. Ni cama wa thakame ya ndego eno. Arafu muthenya omwe mwene ndume akendia. Iyo hau. Ta imagine kinya makenegotiate na muguri. Mwene na muguri ngokoma i hau. Ng'ombe no ngwendeirie 200,000. Aca toti ya kurithia ni ya nyamari. Ona ni ngwende gicokie. Nengana na wanuite. Ngokoma hau. Ng'ombe kaguranwo. Na ndikana mwe ng'ombe itigurana gogo ni ire mandiko. Ciandikanagirwo ta ngari. Ng'ombe makiandikana na magacaina na aira. Ng'ombe ni ire marua, ni ire ngirimiti. Ng'ombe riguragwo ate oya. Gokiandikanirwo haria nginya muthuri wa itura ni etagwo acaine kana mundu in a possession kana neighbor. Ngokumereo haha. Ng'ombe agakinyio githinjiro. Ng'ombe aria matoi ndithia gugu tamburi ni kurathwo irathagwo. He handu itaimago ya ikiro rire ringirie mutwe kahuro rithathi. He tu rithathi tu specific na kagani ka ng'ombe. Ya huro hahe gatuguga haria guthi kugwa ikonanaga na muthinji. Ngokomereo haha na ni yaigwa nginya mururumo wa bunduki tu na ndina thie. Irio gutu no irongonga yaikira kire kahorera. Yaikira kire yagwa ona ithi no irako aca relax. Kongo gathakame. Kiongo gikarutwo. Ikenderio andu akucina mitura na thufu. Na aria marugaga thufu na mitwe na mitura na mutingoe. Haria wonaga thuri hoini mari teraini mari erurimi. Nicio ni irio cia thuri. Ngokomereo haha. Mutwema kiongo kiria gikaigirirwo makaraini kana ruririmbe-ini ni undu wa kindu gitagwo kuri. Hau niho imenyagira kai guthiri atia ikihia na ndingiura ndiri ihenya ndirumukia uyu ni mwaki ona ngirumukia gutu ikugwa riko ihiagira hau gutu-ini iririganirio na guoyo uguo kuri andu mahana uguo nginya kindu gikuire no rumite. No ngikoro we ni uri weakness-io umuthi umenye you are a candidate very promising wa suicide kana wa depression. I called we correct go. We candidate wa depression kana kuiuraga. Thiri yako hota depression na suicide ni correct. I say ni correct. Let them go. Ona TD check say we material ito let them go. They left you because they didn't belong to you. Let them go. But if they belonged to you, it will fly. Look how they go koma. I told them what about go koma go iguru. No one ane mwarega. Anyway, nendi go kitekata demotional review. I didn't come here to embarrass you, but you know yourself. Examine yourself. Be courageous to stand anywhere and say enough. As I was telling you last night, mahambaga murimu gutari tondu oria mararia marakiria wega hindi iyo na niguo ndirakuragia ira radio-ini andu aria me mijengo maraka na aria mekware megatura mahiga na aria makomete thibitari ni amarehego irio njega ai mutijokerie niko kuriagwo wega wodi no ritarari no agirire kuria wega wodi kwe wira ai Biblia ugeta mundu tararuta wira kwa atia aimwa kogo mundu muraruta agirire gwika atia kuria atara kiruta wira oruanyu ni mwe mundu araga nginya ngona taritha munjiguagira ndoria atiriri
Biblia yukaga mundu tararuta wira eko atia aimo irio ndamuria atiriri andu aria mekware magiatura mahiga na aria makometa wodi ni amariaga wega ni aria me wodi no ni amagirire kuria wega aria mekware tutigitikaniria haha mundu murwaru ndazo ekuheo irio ahujire kihujio kemwe kiu kundu gwitagwo Muchatha was 1999 2000 gikoma thibitari pastor shoda hujiti kwa kama ukana mutumia yake kunyona magikora irio irehetwo hau makiuga waugire mundu murwaru ndakaheo irio makioya makiria nindaugire na nindekete uguo after saying so ndathwa kuhujenda kone my brother akomete thibitari ngio irio ciake ciothe ngiria na ndacokire gwikora but that is true ukiruga mahatha ici haha ribaro thus mugwanja andu aitu muone irio iria iraingira one matumbi magutherukio mangi maria ma macho koja ni murwaru na ni warauga ritikahie fiu half done murwaru ni warauga riukari na mururu wone haingire micere nguku thufu wa nguku chapaci mikorogo ucuru wa mukio indo iria iraingira melon mitungo let me tell you ucoke ukore ma anake arume matari shati atigiro na mufuto tu ni mahiga etereire mama wa cai tha mugwanja mama wa ucuru ahitukira hau na rindathi kana chapaci ya mboco kana mutungo na niwe wina ndarima kana mutungo niguo ritindia mundu rume ucio na mundu haria na ngiathimeire andu uguo akimenya okay uguo guku kuriagwo uguo ndakauma ndakora yothe kathie yauma hakanitha gerete hau ciarĩ ndĩ ena ngũkũ seneta ena cabaci ya ndengũ na ena nyama wa njĩmu ena gachoma Pentagon matukanĩtie nginya mũcere wa pilau na ũtarĩ na stew na mathi kuona ndanda ĩmwe na matiũkanagia hamwe andũ aguoka kuona mũrwaru nĩ mũndũ rĩake rĩu amũkoroka mũraithe itu nĩ ũkũrĩa hanini ũigua moria wĩna kĩ nĩ mũkawa o kana kĩ areke kwĩringĩrĩria tu akerwo ndĩna tũminji ndĩna tũminji ona tiko yaringĩrĩ nĩwe ugaga reke ndĩringĩrĩrie kana bakori ya minji John atarĩkĩtie ũguo ũyũ wa ngũkũ riu nĩ ciũ nake ingĩrĩte oi mwana wa ithe itũ riu ũraigua atĩ nĩrahota kũrĩa nĩ ndarũmarũma wewe na kĩ ndĩna cabaci ci haha rehe kamwe rothe kainanĩra mweni yoga kaingĩra oi my sister how are you doing koja betia kuhora ndĩna gachoma haha ngĩrĩa kuuga mbaru ĩtarĩ nyũgũ mũno mundu ucio no atũre aholdete thĩna atekũreti go nĩ ũndũ wa benefits. Can I preach to you? yes Kĩo njĩgĩkĩrĩte mũromo-inĩ kĩonire Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya akĩmakora akĩmera hey thaa kenda magĩthiĩ kũhoya hey pia Biblia ugaga Peter agĩgĩkũrĩra maitho agĩkĩra fedha na thahabu tũtirĩ kĩrĩa twĩ nakĩo nĩkĩo tũgũkũhe kandĩwe kĩambe kĩrigwo what are you telling me nĩkĩo ũranjĩra agĩciria koroti mbia nĩ kĩndũ kĩngĩ no ngahurutia kana nĩ donors kana tũgũthi nao kwao hihi to kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩarĩagĩra number 2 aikaraga gate-inĩ ĩtagwo beautiful no ti beautiful no harĩa aikaraga nĩ hega ciĩtagwo comfort zone kandĩ ĩyo ĩkĩrwo nĩ Peter thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkĩra wĩtware ndĩokĩrire the Bible says Peter akĩgũtambũrũkia guoko we mwene kĩmwĩra rũgama kĩregire biũ mũranjũkĩria harĩa ndĩ harĩa ngĩrĩaga na inyuĩ ndarora na kũrĩu no rĩrĩa aguthirwo nĩ Peter ũguo ndagutha Dorokasi
akirugama na maguru magithii kwa jarori iria kiuga nigetha ona andu aingi matika kwa mamenya ndahona ari ngomba kuingira go kanitha ndabira guthira bara atonyirio kuu kuri andu matangienda kuma ga comfort zone areagira no ende kuhona angihona nomination ni ehera how do you come with very interesting. If today we na kiundu ta kiu let go kwi maundu mangi manene muno ngai angika irio cio urareherwo ni andu uria wi murwaru ngai no atume uciriagira gwaku taraturo. Now we go to the principle let go.